nigetha maundu moke wega tafadhali. Yes, ukiwa na 200 100 tafadhali. Leta abirigi hau agioka haha nigetha maundu moke wega tafadhali. Icio nĩ ngiri igĩrĩ. Na mũndũ ũrĩa ũkũreheire gacaru mbeca no akũmũrehere na hatarĩ thĩna. Hatarĩ thĩna. Tuwapigie makofi ya wenzao tafadhali. Ni marafiki tafadhali. Hei, wapagana mbele, wapagana matatu tafadhali. Hei. Nigetha maundu moke wega tafadhali. Tena ngiri haha. Gacaru rũgama hau. Tafadhali. Mundu ukwendete ni agoka kugeithia. Na mundu utakwendete tondu ndũngĩtongoria rũnji ndecirĩire aca. Tafadhali. Hei, oigana. Muhe kĩndũ wa thimũ mũreherei. Tafadhali thimũ nĩ wena 0726. Tafadhali na ihenya. Tondu mũthenya mwega. Twĩna ciringi ngiri igĩrĩ. Tafadhali ona tũngĩkinyia ithano ikare thĩ na ithano nĩ hega na maũndũ mothe nĩ magũka wega. Tafadhali tondu twĩna ageni twĩnao na ihenya. Twĩna family othe nĩ ngũmwĩta na happy family. Happy family ona arata asha hadi kũrathima kuje tubariki. Ukiwa na 200 500 jo na maũndũ mothe moke wega tondu mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa gacaru twĩna njenga haha. Naomi Mbogo, thank you muno. Tuhorere shilingi yaka makofi mega tafadhali. Namna hiyo. Asante sana, thank you muno. Haya mashio magana mere, thank you muno. Watu kana igai, kujeni. Watu kana igai tafadhali. Nile dramenya oriendereka. Tondu nile dramenya. From here, mundu wetu gacaru nikuri handu arathie. Na roho athena, na roho amenya maro ndukamumake. Na ndio ratithira mwana wa ithe witũ ũyũ tafadhali. Mundu mwarikuni atiendereka. No kiambĩrĩria gĩaku wambĩrĩirie na mathĩna. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũrathiĩ gũtobora. Twĩna ciringi 2,400 tafadhali. Kujeni hata kama ni 100 200 tafadhali. Oka mwili witũ. Thank you muno. Ukotu hau, thank you muno, asante sana. Andu eri ikada ikobi maundu ni mega. Eri kamuira tutire turambiriria serem tutire turambiriria. Uko turaimata ithano. Tutire turambiriria. Kujeni tu nĩinyuĩjetereire na maũndũ mothe moke wega. Na tũngĩkinyia ngiri ithatũ nĩ hega nĩgetha gacaru witũ aikare thĩ ena kĩrathimo kĩu tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega. Tũhũrĩre mũthuri ũcio rũhĩ rwega agĩũka. Tumoka. Thank you muno. Twĩna family, twĩna kĩ na maũndũ mothe nĩ mega. Ndĩrenda tũkinyie ciringi 5,000 haha. Thank you very much. Weka hapo. Ndĩrenda tũkinyie 5,000. 5,000. Thank you muno. Wamam, thank you very much. Kila mtu twende. Nataka tuwakae chini na 5,000. Vizuri. Asante sana, thank you very much. Okai. Kila mtu kujeni. Namna hiyo. Ukutile kuudelia kwa umia. Thank you very much. Karebe na shiringi 5,000. Na gacaru mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya waku na ndũkaigwe na guoya. Magana mbere ti mũndũ ndio cio kũrehete aca. Ujue hiyo ambao unaleta sio ile ambayo utaleta official hapana. Okai. Ikelekero kwa koma kugena avena. Yonekeni na yenya twende pale. Wacha hishakijagiriza na ojere. Shakijagiriza na ojere. Weligana thank you muno. Asante sana. Tigana mundu agukita nayo asha. No heka undu ndirenda. Thank you muno. Asante sana. Thank you very much. Thank you muno. Shakijagiriza na ojere tondu hema de kodenda kwa mhorosho vile. Ohoro wa muhujia wape. Odio gome. Namna hiyo. Ukaisha kijagiriza na ojere. Kujeni. No muhaka maundu moke wega. Namna hiyo. Ikifika 5,000 wewe niambie. Bado hivi yako endelee sawa. Haya, thank you very much. Wao M-Pesa ndio kwa ile badai. Kohonera mofia Paul, makofi mega. Tupigie makofi
Mudhurio tupete na kekonene. Lagi muno. Haya. Taruka maho. Wewe drama ya MC. Haya. Ndio. Sawa. Ndio Kenya. Serebu ndio Kenya kidida. Ndio Kenya. Haya kata hapa. Ndio hapa. Ndio hapa. Ndio hapa. Ndio hapa mwana usioke. Hapa. Mofeno madi hapo. Kusokelea mama ni katadiri basirenen. Na ihenya. Usire muhuji yoko kabu toyo. Katadiri basirenen. Roma. Eka udukona ko tare kawana. Noni ko kaya ko ho. Tarekei tudo meu please. Tarekei tudo meu. Aya. Na que eu quero te qualquer ajuda. 11. Ukenya ni msimu wa shoku kwa nema hepia dela mwete ya. Ndio. Aterere. Aya tukei aterere. Jehova lazima indo ciake iria ena cio. Jehova lazima indo ciake iria ena cio tuticokere. Ona wekire wira wa moko make. Triza. Urathimwo. Toiga kuma umuthi. Urathimwo. Amen. Yumaga riro riaku na icokero na yoro kurathima. Amen. No ni urathimwo imagoro-ini yakwa na yoro kurathima. Na gacaru tondu wi wa Ngai ya kushukuna. Aya nekera muthuri namba ekira kindu. Thank you very much. Tupigie makofi tafadhali. Aya sereme. Aya. Thank you muno. Ukiona koketa ukomodana ole munene. Ukita ukomodana ole munene. Ukina amini munana ole munene. Thank you muno. Leo ni tawo ikiria wekale. Karabe. Tuhodere imufe ya pole makofi mega. Tupige makofi mazuri. Thank you. Tuleta na kakonane. Naomi Dogo. Paul ni atohe girigere makofi tafadhali. Tupige makofi. Asante sana. Tukakuja tafadhali. Deda kwa organize. Hapo inaona.